Beũ njĩthĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo magĩkana wagi wa mawĩra na wangĩ makoragwo metereire rĩrĩa makona wĩra wa wabici-inĩ. No Damaris Kerubu ũrĩa wa miaka 20 nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa beũ njĩthĩ mangĩhũthĩra ũũgĩ wao kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Damaris arĩkirie mathomo make yunivasĩtĩ-inĩ ya Masinde Muliro kũrĩa ekire kothi ya ũtari wa mathabu na ũrĩa handũ ha kũhũthĩra kothi ĩno rĩu arutaga wĩra wa moko kũrĩa atumaga indo itiganĩte akĩhũthĩra ngathĩti. Na haha agatuonia mbica cia indo imwe iria athondekaga na iria ũtangĩtĩkia cithondeketwo na ngathĩti. No nĩguo gwĩkĩra ũma atĩ citumĩtwo na ngathĩti, Damaris agatũtwara ikinya gwa ikinya ũrĩa atumaga indo ici akĩhũthĩra ngamu gũcinyitithania. When it comes to paper, hot glue is so good. Inashikilia kabisa. And like wood glue and office glue, it takes a lot of time kushikanisha vitu. Haha Damaris agatũtarĩria ambĩrĩirie wĩra ũyũ wa mwanya ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu na gĩtũmi kĩnene gĩa gũthura wĩra ũyũ ona thengia ya gũkorwo athomeire kothi ĩngĩ. It just came. I think it's inborn, yes. So that's how I started. But mi upenda vitu African, and then most of my bags they are made out of reeds. So I tried with the paper how to make something. Na hihi ahotaga atia kũgitĩra indo ciake wona arĩkia gutuma na kuona indo ta ici no ithũke na ihenya ingĩhutio nĩ maĩ. I paint them, then napaka varnish, so inakuwa strong, but not one coat, 3 layers, 3 or 4 layers, and then napaka varnish, then inakuwa strong na waterproof. Yes, you can try with one. It can float on water without spoiling. Tukiaranĩria na Damaris tugakũrana atĩ to kĩheo gĩa gũthondeka indo cia ngathĩti twarĩ kuona no acoraga na oho nĩ mũtumia njorua wa nguo. No hihi ahotaga atia kũnyitanĩria maũndũ maya mothe. For weaving, mostly on weekends, then we weave. During the week, I make bows, dresses, skirts. I also draw portraits, because portraits, if I want to make a good portrait, I can take like 4 days. So nikianza Monday, nitamaliza Thursday. Gũtirĩ wega ũtarĩ moritũ maguo na nginyagia wĩra ũyũ ũrĩa kũrĩ aingĩ wonekaga ta wĩ mũhũthũ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko yaguo. Materials are expensive, so I have to work with cheap materials, and it makes work a bit hard to accomplish. Like I take more time, and like kama ningekuwa na the right materials, and then market, to source for people marketing my work, imekuwa challenge kidogo, because I have to, nimekuwa nikifanya sometimes door to door. Miaka 5 kuuma rĩu hihi kĩoneki kĩa wĩra wake nĩ kĩrĩkũ? I'm trying to look for a machine that can help me roll the newspaper tubes haraka and have exclusive stuff. And most importantly, I want to support upcoming artists and talented people, not only in art pekee. Kiugo gĩa bata kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na arutwo nĩ kwĩrutĩra wĩra-inĩ wao na gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi cia moko handũ ha gweterera mĩeke thĩinĩ wa mawabici. So many young people want money to come so fast and easily. Again, another principle of mine, don't work for the money. Work for your purpose. Work for your goal. That will help you to achieve the money. So money should come last. That will help so many people. Rĩrĩa andũ mona ngathĩti meciragia no cia guthoma na kuoha nyama, guoko arĩa angĩ nao magĩciguria nĩguo gwetha mawĩra. No kũrĩ Damaris, ici nĩcio indo iria athondekaga na kuona atĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia agakorwo akĩona ũboco wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwiki Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.